Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nitwitikanĩrie twĩ kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Njiguĩrĩra tha Ngai, ũnjohere mawĩhia na mawaganu makwa, ũthambie there nĩgetha nginyanĩre wega-inĩ waku na ũtugi-inĩ waku. Thĩ ĩno tũtiĩtũũra, no Ngai nĩ ndakũhoya ndũkananyume muoyo wa tene na tene. Ndũkanoime athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi muoyo wa tene na tene. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ mĩgacu nĩ tondũ wa mehia na mawaganu. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ ĩkĩte maũndũ me magigi. Jehova, tũtigũtĩithĩtie ona atĩa, ndikũgocithĩtie ona atĩa, no njiguĩrĩra tha. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo, Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai nĩ waragia na njĩra nyingĩ, iroto-inĩ ona cioneki-inĩ. Nĩ waragia iroto ingĩ igatũritũhĩra, nĩ waragia iroto ingĩ igatũnenehera, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Kũngĩkorwo kũrĩ ũũru wĩ mbere tũhithe, kũngĩkorwo kũrĩ ikuũ ciĩ mbere tũhithe, kũngĩkorwo kũrĩ wonje wĩ mbere tũhithe, kũngĩkorwo kũrĩ gũthira kana mũthiro wĩ mbere tũhithe. Ngai, ithuĩ ngoro citũ nĩ ikwendete na tũnua twitũ nĩ tũkenagio nĩ kiugo gĩaku, tũkĩanĩrĩra tũkiuga wĩ mũtheru. Jesu, kĩgongona kĩa matu-inĩ, njiguĩrĩra tha. Iguĩrĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ tha, tondũ nĩ gĩaku. Aya nĩ athuri arĩa ũthurĩte na ũkamũra, aya nĩ atumia arĩa ũthurĩte na ũkamũra, anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa ũthurĩte na ũkamũra. Ngai, tũteithie, ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ Mwathani, ndũkae kwaga gũtũthikĩrĩria we Ngai wa igũrũ, ndũkae kwaga gũtũthikĩrĩria we mũrĩithi mwega. Jesu, kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ ndakwambararia ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na ndakũnenehia nĩ tondũ wa hinya waku. Tũgarũrĩre mĩĩrĩ ĩno Mwathani, tondũ nĩwe gacĩtio nĩ waganu na mehia. Mĩthambie na thakame ĩrĩa ĩraitĩra mũtharaba igũrũ, nĩgetha tũthere Ngai. Tũthambie meciria maitũ na thakame, tũthambie ngoro citũ na thakame yaku, tũthambie mĩĩrĩ ĩno itũ na thakame yaku. Tũririkane we Ngai ũiguaga tha, nĩ tondũ nĩ tũkwendete. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo, Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa Roho Mũtheru, nĩgetha gĩtuohore kũrĩa tuohetwo. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, wĩgocithagie Ngai, wĩonithanagie Ngai. Jehova, twĩ moko-inĩ maku. Ringwo nĩ tha we mũrĩithi mwega, igũrũ rĩa meciria maya maitũ. Ringwo nĩ tha we Jesu, kĩgongona gĩtheru. Ũtwehererie roho wa gĩkuũ, roho wa kũnyarirĩka, ona roho wothe wa gũthĩnĩka. Ngai, ndũkareke tũgie kana tũtece andũ arĩa marĩ aitũ. Ndũkareke Mwathani, reke tũkũgocithie nao nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, na tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũnyite guoko Mwathani, tũnyite guoko Ngai,
twahoya gutherio na kwamũrwo niwe, twahoya kurekerwo mawĩhia na mawaganu maitu. Ona niĩ ndahoya gutherio na kwamũrwo niwe na kuoherwo mawĩhia na mawaganu makwa. Ngai nĩngerete njĩra itakũgocithĩtie, nĩngerete njĩra itagũkenetie, no ndirikana tu nĩ tondũ wĩ Ngai. Ririkana athuri aya Mwathani nĩmagerete njĩra itakũgocithĩtie na njĩra itagũtĩithĩtie. Ingiuga ndirĩ na mehia nĩ kwĩhenia ngwĩhenia, na ũhoro wa Ngai wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ wakwa. Mwathani, ririkana athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ũtũthambie na ũtũtherie. Igongona rĩrĩa ũrarutire nĩ igongona rĩtĩkĩrĩku kũna, na igongona rĩega kũna rĩa gũtuohora kũrĩa tuohetwo mawaganu-inĩ na mehia-inĩ. Tũhonokie rũcinĩ rũrũ, tũhonokie ndagĩka-inĩ no na ithaa rĩrĩ. Ndũkae gũkira tũgĩgwĩtaga na tũkĩrĩraga maithori. We ũiguaga tha, tũiguĩrĩre tha. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ thengiũ mũrĩithi mwene thayũ, nĩ thengiũ mũrĩithi mwene hinya na ũhoti. We ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Twĩ moko-inĩ maku Ngai, twĩ moko-inĩ maku Mwathani. Tũiguĩrĩre tha, tũiguĩrĩre tha Jesũ kĩgongona kĩa ma. Ndũgatũrekererie moko-inĩ marĩa manangaga mĩĩrĩ ĩno ĩkagĩa gĩko ĩgatiga gũtuĩka hekarũ yaku. Ndũgatũrekererie moko-inĩ ma andũ arĩa ageri ngero, ndũgatũrekererie moko-inĩ ma andũ arĩa aganu. Tũrekere Ngai, ndũgatũrekererie moko-inĩ ma andũ arĩa moraganaga, ndũgatũrekererie mĩtino-inĩ ya barabara ona kana ikuũ-inĩ cia mĩthemba o yothe. Ndũgatũrekererie Jehova. Hĩndĩ ya mathĩna, hĩndĩ ya maruo, tiga kũroria ũthiũ waku na kũngĩ. Nĩ njũĩ wĩna ruo nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno nĩ yaganĩte, wĩna ruo nĩ tondũ wa mwĩrĩ ũyũ nĩ wĩkĩte mahĩtia, nĩ ũkwagĩire gĩtĩo. Jehova, tũiguĩrĩre tha, tũrekere Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũrekere we mwene thayũ na we mwene hinya, tũrekere we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, thambia there, thambia there we Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndirikana ta ũrĩa wanaririkana andũ aku Isiraeli, ona moimĩte njĩra-inĩ ciaku magũkaĩra no wamathikagĩrĩria nĩ tondũ nĩ ciana cia kĩĩranĩro. Ona ithuĩ tumĩte njĩra-inĩ ciaku, ririkana twĩ ciana cia ũhonokio na twĩ ciana cia kĩĩranĩro, tondũ nĩ ũtwĩrĩire muoyo wa gũtũũra na njĩra ya ũhonokio na njĩra ya gũthambio na gũtherio nĩ thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba-inĩ. Tũthambie tũthere. Ririkana ciana citũ nĩ ciĩkĩte maũndũ maingĩ me magigi, tũrekere Ngai. Ririkana aciari aitũ nĩ mekĩte maũndũ maingĩ me magigi, tũrekere Mwathani. Ririkana ithuĩ nĩ tũgerete njĩra itagũtĩithĩtie na itakũgocithĩtie, tũrekere we ũiyũirwo nĩ tha. Twahera mehia nginya maihumo citũ kũrĩa tũciarĩtwo. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ ndahera mehia ma kĩhumo gĩakwa na ndahera mawĩhia na mawaganu nginya ma rĩtwa rĩrĩ njĩtagwo. Ũguo no taguo ndahera mehia na mawaganu ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na ndahera mehia nginya ma marĩtwa maya metagwo. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, kwaya gũkorwo arĩa tũtuĩtwo nĩ makũrakaririe, ndũkae kũrakario nĩ ithuĩ Jehova. Kwaya gũkorwo arĩa tũtuĩtwo nĩ mainamĩrĩire mĩhianano, Jehova, ithuĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũteithie no tũhotithie tũtikae kũinamĩrĩra mĩhianano. Kwaya gũkorwo maruo marĩa tũgeraga thĩinĩ wamo nĩ tondũ wa mĩrimũ mĩĩrĩ-inĩ ĩno nĩ iherithia, twehererie iherithia rĩa mũthemba o wothe tondũ nĩ tũherete Ngai. Honia mĩĩrĩ ĩno, honia ngoro citũ, honia meciria maitũ.
ndanerera ndoiga wi Ngai na wi mutheru na gutire Ngai ungi tawe. Ngai icio ingi ciothe ti Ngai. We niwe Ngai mutura muoyo. We niwe Ngai gikeno giakwa na we niwe Ngai thayo wakwa. Thambia there nginyanire wega-ine waku no tugine waku na thakame ya Jesu Kristo ĩrĩa ĩitikire mũtharaba-inĩ. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, nĩ twakũinamĩrĩra ũgĩtũthaithanĩrĩra rũcinĩ rũrũ, nĩ twakwĩnyihĩria mũno Jesu kĩgongona kĩa ma, nĩ twagũtũgĩria mũno we wagĩrĩire gũtĩo na gũkumio, na tuiga wĩ mũtheru na tuiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe mũhuro wa riũa, ona kũu matu-inĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Wĩ mũtheru nĩ rwĩmbo rũrĩa rũinagwo nĩ ciũmbe iria inya. Wĩ mũtheru nĩ rwĩmbo rũrĩa rũinagwo nĩ athuri arĩa 24. Araika matu-inĩ matũrĩte moigĩte hosana gũthera kũrathimwo nĩwe mũrũ wa Daudi. We Ngai wĩ igũrũ mũno, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ twakũnenehia mũno mũrĩithi mwega, nĩ twakũnenehia mũno Jesu witũ kĩgongona kĩa ma. Tũiguĩrĩre tha rũcinĩ rũrũ. Nĩ ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Njiguĩrĩrwo tha nĩwe igũrũ rĩa mũtũrĩre na mũikarĩre wakwa, ona athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi maiguĩrĩre tha Mwathani nĩ tondũ wa mũtũrĩre na mũikarĩre wao. We nĩwe Ngai, we nĩwe thayo na nĩwe gĩkeno, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ twathaithanĩrĩra andũ arĩa othe arwaru, twamaneana moko-inĩ maku. Nĩ kũrĩ andũ marĩ na maruo mĩĩrĩ-inĩ yao, Jehova twĩtĩkĩrie tu tũmathaithanĩrĩre, nĩ tondũ na tũtigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Twathaithanĩrĩra andũ othe arwaru marĩ mĩciĩ-inĩ na marĩ mathibitarĩ-inĩ, marĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya na marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Nĩ kũrĩ andũ maragio nĩ diabetes ndagĩka-inĩ no na ithaa rĩrĩ. Nĩ kũrĩ andũ maragio nĩ high blood pressure ndagĩka-inĩ no na ithaa rĩrĩ. Nĩ kũrĩ andũ maragio nĩ cancer na mĩrimũ ĩtiganĩte. No we wĩ Ngai, we wohoranaga, ohora andũ aya mĩrimũ-inĩ ĩno. We ohonanagia, honia andũ aya kuma mĩrimũ-inĩ ĩno na ndwari-inĩ ici. Tũiguĩrĩre tha we Ngai witũ, tũiguĩrĩre tha we ohonanagia. We wĩ wiki nĩwe ũrahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ ĩrakua mĩrimũ itũ yothe. Jesu kĩgongona gĩtheru, ndũrĩ mũrimũ no ũmwe ũkũiragia ngoro. Ũtwaũraga mĩrimũ-inĩ ĩno na ũgatũruta gĩkuũ-inĩ nĩ tondũ wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ruta athuri aya na atumia mĩrimũ-inĩ ĩno ya diabetes, ruta nake na airĩtu mĩrimũ-inĩ ĩno ya diabetes, ona ciana nyinyi. Ohora kĩrĩndĩ gĩkĩ Mwathani ruo-inĩ rũrĩa marĩ thĩinĩ waruo. Mohore nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Ndathaithanĩrĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu Mwathani, ona ciana nyinyi. Angĩ marwarĩte mĩrimũ ya kwaga thakame mĩĩrĩ-inĩ yao. We mũturi na mũthondeki wa thakame, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩgocithie na andũ aya Ngai, wĩgocithie na andũ aya Jesu kĩgongona gĩtheru. Wĩgocithie nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, twĩ moko-inĩ maku, twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona gĩtheru. We ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, tũiguĩrĩre tha. Ũtweheranĩrie no tũtigithũkanie na ruo rwa mĩĩrĩ ĩno, nĩgetha tũhote gũkwambararia na gũgũtĩa na gũkũgoca mũno na kuga wĩ mũtheru. Nĩ kũrĩ andũ marĩ mathibitarĩ-inĩ macerere kuo, wĩgocithie nao. Marĩ bũrũri-inĩ na marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, honia andũ othe arwaru. Mũndũ ũrathikĩrĩria na mũndũ ũranjĩrorera arĩ o kũrĩa arĩ, na mwĩrĩ wake ti mwega, ndaria kũhona. Jehova, rekereria hinya wa kũhonania. Njiguĩrĩra tha Ngai, na ume ũtungata witũ thutha, nĩ tondũ we nĩwe thayũ witũ.
twi moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ tũgĩkwĩra ũririkane mawĩra maitũ marĩa tũrutaga na moko maitũ. Rĩngĩ nĩ tũragwo nĩ hinya twĩ mawĩra-inĩ maya, rĩngĩ nĩ twagaga thayũ tũrĩ biacara-inĩ ici, no tũhe thayũ, no tũhe gĩkeno twĩ mawĩra-inĩ mothe tũrathimĩte namo. No reke wĩra wa moko maitũ ndũgatigwo wa tũhũ nĩ Saitani. Kĩrĩa kĩnyinyi tũkuona kana kĩnene reke gĩkũgocithie na gĩgũteithie. Rathima biacara citũ, rathima wĩra wa moko maitũ, rathima makambuni-inĩ kũrĩa twandĩkĩtwo Jehova, tondũ nĩ tũkinyithĩtie magũrũ maitũ kuo. Twĩtigithanĩtie na ũru na waganu ũrĩa wĩ makambuni-inĩ, ona mathibitarĩ-inĩ na biacara-inĩ. Jehova, tũgakwĩhoka nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Tũrekere Ngai kĩgongona kĩa ma, tũrekere Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũrekere Jesũ kĩgongona gĩtheru. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ. Tweiga harĩwe Mwathani, tũgĩkwĩra nĩ thengio. Wĩra ũyũ wa Theophilus TV wĩ moko-inĩ maku. Kanitha wa Theophilus Church wĩ moko-inĩ maku. Andũ aitũ othe kũrĩa marĩ mabũrũri ma nanja na marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, akĩgongona gĩa Theophilus Church me moko-inĩ maku. Arata aitũ arĩa manyitagĩrĩra wĩra waku na njĩra ya mahoya na njĩra ya indo ciao me moko-inĩ maku. Jehova, tũrathimĩre kĩrĩndĩ gĩkĩ, tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Wĩgocithie Ngai witũ, wĩgocithie na wĩonanie, we Ngai mũtũra muoyo. Tweiga moko-inĩ maku tũmenyete we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe hinya witũ. Tũririkanĩte nginya arĩa tũciranĩirwo nao, tũririkanĩte nginya ciana citũ, tũririkanĩte nginya aciari aitũ, tũririkanĩte nginya arata aitũ. Ũthamaki waku nĩ ũkuhĩrĩirie. Jehova, tũthare kuma ũgwati-inĩ ũrĩa ũrĩ thĩ ĩno, tondũ nĩ tũkwendete. Tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, no tũhe ũũgĩ ũrĩa wa ma. Na ũũgĩ ũrĩa wa ma nĩ tũtigane na mehia na mawaganu maitũ, tweherere waganu wa mĩthemba yothe, tweherere mehia ma mĩthemba yothe, nĩgetha ũtwarane na ithuĩ nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Tweiga harĩwe maũndũ-inĩ mothe tũmenyete we nĩwe thayũ na gĩkeno, na nĩwe ũtũtoranagĩria mbara cia mĩthemba yothe, na ndakũhoya ũtũhithe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Nĩtwĩtĩkanĩrie twĩ kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kubathi ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba wa erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambania ũrĩa ũngĩ. Adamu na wa erĩ marĩkia kwĩonia njĩra, makĩigua watho wa ngoma, Ngai nĩamatiganirie. Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambania ũrĩa ũngĩ. Athuri othe a kanitha mwĩ
mwitanira Ngai turagai mwendanite kinya muthenya wa gukua Ngai na Jesu na Roho maturaga mendanite aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩngĩ athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte nginya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩngĩ nake na iretu ona tukenge mwarikia tuciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩngĩ ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩngĩ cia matũrire mekoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩngĩ mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩngĩ Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩngĩ kunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo rĩkwagĩrĩre bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo ndagwĩta mũkunoria
gurio wake ngogweta mukunoria tondu niwe unyonete kuria ndira kuniketwo urokire urangunura urekiro gurio mweru Jehova urotogera ngogweta mukunoria ndahoya rikwagirire mawana kunoria ndoingi aria makuneketwo ngogweta mukunoria ndahoya rikwagirire mawana kunoria ndoingi aria makuneketwo na wodagweta Jehova we mukunoria warorire kirinde tokuneketwo ni mehia na waganu mwingi muno ugituma morogo agikwa ni mehia maito gitukunoroko moine tithero we mukunoria ndagweta mukunoria yahoya rikwagirire mawana kunoria ndoingi aria makuneketwo ndagweta mukunoria yahoya rikwagirire mawana kunoria ndoingi aria makuneketwo tithero enewe mukunoria waiheo wakorire Gideonie kihihiro-ini kia ngano ohetwo ni kigongona kia Baali na kia Ashera tondu wi mukunoria ugikunoria Gideonia gituika njamba nene akiruirira Isiraeli ndagweta mukunoria yahoya rikwagirire mawana kunoria ndoingi aria makuneketwo ndagweta mukunoria yahoya rikwagirire mawana kunoria ndoingi aria makuneketwo Lazaro birira-ini matuko maingi nginya kinunga arata na ndothe mamuthikire makihuruka mukunoria ririokire athire mbirira-ini agitana Lazaro akimukunoria kuria ria ndagweta mukunoria yahoya rikwagirire mawana kunoria ndoingi aria makuneketwo ndagweta mukunoria yahoya rikwagirire mawana kunoria ndoingi aria makuneketwo wanakunoria ona meshie ngai mawana kunoria ndoingi aria makuneketwo wanakunoria iheo mwanya mwanya baba mawana kunoria ndoingi aria makuneketwo mokunoria nowe Vativio, nie davativio, daridoroe, mae magithe. Haleluya. Ngai arogocwo na Ngai arobarario na arogatho na tũrĩa nenehetio. Na nĩ ndakena nĩ kwaranĩria nawe mwĩroreri wa Theophilus TV na nĩ ngatho nĩ gũtũrũmagĩrĩra. Wĩ tũrũmagĩrĩra thĩinĩ wa online mwena wa Facebook na YouTube. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩ tũkwendete na nĩ tũkũhoyagĩra. Oro nĩ inyuĩ mũtwendete na nĩ mũtũhoyagĩra. Ndũkae kũriganĩrwo nĩ mahoya marĩa ndĩrakũririkania. Makunanga magongona mothe mariruka na ndĩra na bamĩrĩ ciothe na kũrenga rũrĩra na kumbũra mawaganu marĩa mothe twĩkĩte. Ũririkane tũgakorwo na igongona rĩu mweri 4 mweri wa 8 kũrĩa Theophilus Church Jetha-inĩ Ngomongo harĩ hakuhĩ na Marũrũi. Umete na Thome Estate kuingira Marũrũi twĩkĩenda wa Marũrũi hanini. Wĩ karibu sana Shilo itu. Friday yo tukambĩrĩria igongona rũcinĩ rwa tene. Thinacara cia rũcinĩ igongona rĩgakorwo rĩambĩrĩirio
koguo tugwetereire tugakorwo na personal morning devotion hindi yo muthenya ucio wa Friday kuma 6 igongona riambiririe thaa 2 cia rucini. Koguo gakorwo wakinya na uke wetereire kukurwo kuhonokio na kurugama ringi wihande uge Jesu ni mwathani. Uririkane nguririkanie tugakorwo twina thiko ya Monday na Tuesday 31st na tariki 1 tugakorwo na ihinda ria kumbura mawihia na mawaganu maitu. Naguo muthenya wa Wednesday, Thursday na Friday tugakorwo na ihinda ria kwihinga kuria irio na kunywa tukihoera muthenya ucio twire Ngai amukire igongona ritu. Na magongona maria tukoretwo tukiruta ni twirutite magongona matiganite ma bloodshed uria twana ita thakame, ni twirutite magongona na twana raise magongona ma sexual altars, twirutite macio mothe, ni twirutite magongona ma idol worship kana idol altars iria ciothe twana raise thini wa tugithi sorcerers kwa witchcraft. Magongona macio mothe ni twirutite na tukona uria wothe twana meka ni ugoka muthenya ucio. Magongona ma bloodshed kuria andu manaruta nda, kuria andu manoragana, ni ihinda ria kumbura na ni ihinda ria kwirira mehia na mawagani. Koguo muthenya ucio wa Friday ya mweri nya kuria Theophilus Church Jethaini Ngomongo Maroroi tugakorwo na ihinda ria kumbura na kwirira. Koguo tukoretwo tukiruta horo wake confession, tukiruta horo wake fasting na tukiruta horo wa repentance. Na after repentance tukiona tugutonya thini wa prayers twire Ngai twamukire na tuiguire na turirikane. Koguo na tukoretwo tugithoma kiugo thini wa Ezekiel 16 uhoro wa kurengarurira. Koguo wi karibu sana muthenya ucio wa Friday no goka tene. Ngai akurathime na gwike wega. Ni tugakorwo na Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Oho ndungata ya Ngai our Archbishop John Githire ni tugakorwo twi hamwe nake. Koguo ndukae gutira ugoka tene na wihaririirie tukutumbure twirire na tukurwo tume mehia-ini tutwike kindu kiega kia bata maitho-ini ma Ngai. Ngai akurathime na Ngai agwike maundu mega. Amen. Mwathani arogocwo muno. Ukire mwega rucini ruru rwa muthenya wa umuthi. Ngai witu aheo ugoci muno. Ngai witu akurathime na gwike wega. Lekei turongorie Ngai, tutungate Ngai na twitikie Ngai uria tacenjagia na utagarurukaga. Wi karibu sana thini wa mahoya-ini ma rucini kigongona-ini kia Ngai mutura muoyo. Utungata uria twehokerwo kiumia kingi ni Ngai na twihokera ena mubango mwega iguru ritu. No gakena ni kumenya ti hinya witu ona ti kumenya kwigitira, ni kugitirwo ni Ngai. Rekei tuingira mahoya-ini nigetha tuthaithe Ngai etikire gukorwo ari hamwe na ithui na etikire gutorana hamwe na ithui maundu-ini mothe thiini wa ritwa ria Jesu. Hinya no tugine waku Ngai, no torania ni waku Mwathani. Ni thengio ni tondu wa gutwihokera muthenya uyu, ni thengio ni tondu wa gutwihokera ihinda riri. Watwihokera rio nigetha tukugocithie. Twambararie ritwa riaku na tuge ni itheru na ni riri hinya. Wi Ngai witu, wi Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga. Wi Ngai uyuirwo ni tha, Ngai uyuirwo ni uhotani, Ngai uikarire gite gio thingu na gio theru. Wi uthamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini. Ritwa ria Ngai witu rirotugira muno. Ritwa ria Ngai witu rironeneha. Ni ndakwinyihiria muno ngiguthaitha witikire guthambia na gutheria ni tondu wa murutire wa wira waku kiumbe.
nigetha njitikirike Ngai kigongona kia matu-ini na njiguirirwo tha niwe hote kurugama mbere ya andu aku na kumahe uhoro uria wi waku. Ingiuga ndiri na mehia ni kwihenia ngwihenia, no ningenaga ni tondu wa kiugo giaku. Thutha wa kwamurwo na kuhonokio tutituagwo ehia ringi. Jesu muthamaki wa thamaki ndi moko-ini maku. Ngikwira ni thengio ni tondu wa uhotani uria uhotanire naguo, ni tondu wa uria undeithitie na ukamenyerera. Ni ndagucokeria ngatho muno. Ndiramenyete ni ukuhuthira muthenya wa umuthi, no ni thengio ni tondu wa gwitikiria ndugame kigongona-ini giaku. Huthira uria ukwenda. Akiruta igongona riake kirene
Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nĩ njũĩ nĩ tũthiĩte wega. Ũmũthĩ nĩ ndakĩria hani na gatoro. No Ngai witũ nĩ mwega na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe, tondũ wĩra wothe nĩ wake na ũtugi wa Ngai witũ nĩ mũingĩ. Rekei tũhoe nĩgetha tũingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na mwĩkaribu sana thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai, na twĩho nĩgetha tũgoce Ngai, twambararie Ngai na tũnenehie Ngai witũ ũrĩa watũmbire, Ngai ũrĩa tũĩ na Ngai ũrĩa tũgocaga na ũrĩa tugaga nĩwe Ngai. Rekei tũhoe. Nĩ ndagũtĩĩa na ndakwĩnyihĩria mũno, na ndakwambararia nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme, ndagĩtheria na thakame theru ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai wakwa Mwathani wakwa, twĩ guoko-inĩ gwaku na twĩ guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Rĩrĩ nĩrĩo ibuku rĩaku, gĩkĩ nĩkĩo kiugo gĩaku, na ũyũ nĩguo ũhotani waku. Twĩtĩkĩtie maandĩko marĩa me thĩinĩ wa kiugo gĩkĩ, hatarĩ kũgarũrwo meciria nĩ mũndũ, hatarĩ kũnyuithio muma nĩ mũndũ, hatarĩ gwĩtigĩra, tondũ we wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndaregana na roho wothe wa gũthingithia kĩrĩa ũhandĩte. Ndaregana na roho wothe wa kwamũrania kĩrĩa ũnyitithanĩtie. Ngaregana na roho wothe wa distraction thĩinĩ kana wa distraction thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ. Na tondũ nĩ ũrĩ tha, he andũ aku roho wa ũũgĩ na ũmenyo, he andũ aku roho wa ũũgĩ na ũtaũku, na tondũ Ngai wakwa Mwathani wakwa ugĩte to arĩa magwĩtaga Mwathani ũyũ magatonya ũthamaki-inĩ wa Ngai. Jehova, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ. Nĩ gũthaitha ũthaithagwo, nĩ kũhoywo hoyagwo, na nĩ ũheanaga. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndetĩkia thayũ nĩ waku na gĩkeno nĩ gĩaku Ngai, na wĩhokeku nĩ waku Mwathani. Ũrutani ũrĩa twĩ naguo nĩ waku wa gũgũteithia, no ti ũũgĩ wa mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Jesu kĩgongona gĩtheru, reke tũgũteithie, reke tũkũgocithie, na reke tũtũre tũkwĩhokete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na wega wa Ngai witũ ũmũigane, na kiugo kĩa Ngai witũ kĩmũtongorie maũndũ-inĩ mothe, nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai. Arĩa tũranyitanĩra nao twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai kĩrĩa Ngai witũ atũhete na kĩrĩa Ngai witũ atũmenyithĩtie wega ũhoro wakĩo, na tũgakũrana, tũgataũkwo, tũkohĩga, na tũgacokeria Ngai witũ ngatho mũno. Mahinda marĩa Jesu Kristo abatithirio nĩ Johana, mahinda marĩa ũthamaki wa Ngai waharũrũkire, no gĩconfirm ũkiuga ũyũ nĩwe mũrũ wakwa ũrĩa nyendete mũno, mũiguagei. Iyo yarĩ confirmation, na andũ makĩigua mũgambo wa Ngai
andu makiona roho mutheru wa Ngai aikurukite iguru atarie ta ndutura, akiuga uyu niwe muru wakwa uria nyendete muno, muiguagei na mwathikage ni tondu wake. Ngai witu ni mwihokeku, na Ngai witu ni muiguatha, na Ngai witu ni ari hinya, na Ngai witu ni ari uhoti. Twi thiini wa utungata-ini uria Ngai atuhete, na twi thiini wa kiugo-ini kia Ngai. Ngeciria mahinda maria Jesu Kristo arikirie kubatithio niguo aingirire weru-ini muthenya wa mbere o nginya matuku maria aturire matuku 40. Kindu kiria kia mbere gia kumunyitukia ni roho muru, ni daimono, ni ndamathia, ni saitani akimukora weru-ini, akimwira akorwo we niwe muru wa Ngai ri, ira mahiga maya matuike migate nigetha ukiri. No hindi iyo muru wa Ngai ni ikarite matuku maingi muno weru-ini, na nietiririe roho muru, roho wa wara, roho wa uhinga, na wokite na maandiko, wokite na kiugo kia Ngai, wokite na njira ya tari kumiriria aromiriria Jesu Kristo. Niamuonirie mothamaki mothe mathi, na akimwira ni unginduririe ndu ngoce. Mothamaki maya mothe mathi, nyumba ici, migunda no, ngari ici, fedha iria ciikuo, iria thondeke na iria itari thondeke, ni ngukuhe unginyinamirira unduririe ndu ngoce. Ngai witu ni mwihokeku, tondu ugi uria wari na Jesu Kristo niguo urarwo naguo mahinda maya, na niguo urageria kuhurwo nigetha wage kuona kanya, tondu ni atoririe mucukani na njira ya kumwira ni kwandike, onake mucukani amwiraga no kwandike, uguo no ikiugo. No roho wa Ngai agiuka agitungatira Jesu Kristo, akiambararia Jesu Kristo, na akira saitani thie ndiga. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku, na Ngai witu ni aritha. Ni tuthomete kiugo kia Ngai, na no turathie tukiingiraga level iguru muno utauku-ini na ugi-ini wa kiugo kia Ngai, na kigeranio no gigikorwo gikiritu. Kigeranio giaku ni gigukorwo gikiritu. Kigeranio giakwa ni gigukorwo gikiritaritu gukira giaku. Bwana asifiwe sana. No hari undu umwe ungenagia, roho wa gukurana. Roho wa gukurana niguo turabatara gukorwo naguo muno, nigetha riri ari na rithe witu ugakuranaga maroho, ukamenyaga atiriri ona thamaki-ini wa saitani ri mahuthagira kiugo giki, ona thamaki-ini wa ndumari mageririe Jesu witu na kiugo giki. Ngai witu ni mwihokeku, na Ngai witu ni ari tha nyingi. Thiini wa ibuku ria Jeremia, na thiini wa ibuku ria Jeremia turakinyirie Jeremia 29 na turakinyirie muraini wa 24 na turathomire hau. No ni kwenda tucoke na thutha hanini thiini wa Jeremia 29 verse 23. Laini ino ni irakuwire andu aingi muno, ona ni no iraguwire muno, na reke ndimwire ni wega kuhigio ni kiugo kia Ngai, ni wega gutarwo ni kiugo kia Ngai, na ni wega kuhigirira kiugo-ini kia Ngai. Na Ngai amurathime muno ari na rithithi, tondu ni ndakora message nyingi muno, na ni wega andu ari othe manyandikira message matongoretio ni George Thiongo. Message icio ciothe ndacithoma, na andu othe meciritie o undu umwe, na andu othe maritie o mugambo umwe, o tukigeria guthondeka mitambo itu ya Zoom, na ni njui Ngai witu ni gututeithia. Ni wega tondu ni inyu muroima na uhoro, na Ngai amurathime. Muriithi ni akona thina, tondu muriithi ni muriithi. Hallelujah. Tigai kumaka, na mutikae kurwo ni hinya, na mutikae kwaga thayu ni tondu wondu. Nie
ndĩ steering-inĩ na ndingĩmũikia rũĩ, ndingĩgarũra ngari ĩgũthithie ndingĩhĩngwo nĩ kĩndũ ngũthithie ngari rũthingo, ũcio wĩra ndingĩruta. Mwathani arogocwo. Na gũtirĩ mũndũ mũũgĩ gũkĩra Roho Mũtheru wa Ngai. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩrutana kĩngĩ tiga Roho Mũtheru wa Ngai. Ũguo tigai no worries. Sawa sawa. Ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega, no tũgũthiĩ na mbere na ũrutani witũ, na no tũgũthiĩ na mbere. Na andũ aingĩ mena woro ciao. Korwo mũndũ no atũmĩre woro yake kũrutana ũrutani ũrĩa ararutana, areke ithuĩ Theophilus tũrutani ũrĩa tũrarutana tũtirĩ na thĩna, tondũ na ithuĩ tũtithiaga woro-inĩ ciene. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Harĩ ũndũ ũngĩ mũgũkĩendaga tiga kũigua ũguo. O mũndũ nĩ athiĩ woro-inĩ yake, na o nawe ndũrĩtio kũhingũra woro nĩ mũndũ, na o woro-inĩ ĩrĩ ũrĩ ũrutanĩre ũhoro. Na niĩ woro-inĩ ĩrĩ ndĩ, tondũ nĩ niĩ hingũrĩte, nĩ niĩ ndĩhĩte ĩno thogora, tiga kwenda gũka kũingĩrĩra ĩno. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ti atĩ ndĩ toro, mũtigecirie ndĩ toro, njũkĩrĩte mũno. Agnes Kimani ndirĩ toro. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ mwaigua Mungai Florence, sijalala, mimi nimeamka na sijakaliwa na kitu chochote. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime. Ndona andũ makuĩte ngoro mũno haha, na nĩ wega nĩ tondũ wa concern yanyu, na nĩ wega nĩ tondũ wa kwĩharĩrĩria kwanyu. Ningĩ mĩtambo ya Zoom ingĩenda warie no nyende, ingĩenda ndũkaigue kĩroro iga no nyende. We have all the machineries. Tuhana thirikari ĩrĩa ĩkuo. Andũ a Ngai. Haya, ndĩramwĩrire mwarie na mũtikae gwĩtigĩra, tondũ mwaga kwaria nĩ mũkũhe ndaimono chance. Haya, ndĩ thĩinĩ wa raini ya 23, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ atũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Na niĩ nĩ ndĩkenagĩra ona rĩrĩa ndĩ kĩgeranio-inĩ, ona rĩrĩa ndĩ maũndũ-inĩ maritũ, no ndĩkenagĩra. Ira ngiumagara ngĩthiĩ harĩa ndĩrathire, igerie nĩ itiagaga barabara-inĩ. Nĩngũthiĩ na ngagĩkora maũndũ mothe no mega, no ndinathiĩ ũrĩa menyerete gũthiĩ. Na ndaga gũthiĩ ũrĩa menyerete gũthiĩ, ũrĩa ũnjũĩ tiguo. Bwana asifiwe sana. Ngĩingĩra gate-inĩ, andũ metagĩrĩra ũrĩa thiaga, no nĩ harakinyire handũ mũndũ nĩ endaga kwĩhũthia rĩmwe. Ndũkanende gũtũũra ũritũhĩte, mũndũ nĩ ehũthagia rĩmwe. No ndaingĩra ndĩ hau ũguo gate, ndinamenya nĩkĩ kĩratũmire ndũgame na thĩinĩ wa gate. Ndĩrerorera wĩra ũrĩa Ngai atũhete, na wĩra ti manyũmba. Ndĩrerorera ngoro iria iturastaga kĩgongona kĩu kĩa Ngai, na kuona kũu nja ya gate tondũ nĩ kũhinge wega. Harahĩtũka andũ terĩ ũguo kana atatũ ndinakĩmona. Marauga hei ndarĩ arakinya, githĩ ndekugĩte nĩ aroka, githĩ ndekugĩte nĩ aroka ũyũ mũthuri. Agĩtangathĩire mĩtambo-inĩ nĩ aroka gũkũ, ndakinyĩte, tondũ tũtinona ngari, tũtinona kĩrĩa kĩahĩtũka haha no bikibiki, no bodaboda. No ũcio ti mũndũ wa gũka na bodaboda ũtukũ. Meguoya aya andũ meguoya mũno. Ũndũ ũcio nĩ wĩkĩrĩte ngoro yakwa hinya mũno. Bwana asifiwe sana. Tũrĩingĩra nginya na ndege na andũ menye nĩ tũingĩrire, na Ngai witũ no mwĩhokeku. Nĩ wega kũhĩgio nĩ Ngai, na nĩ wega kũmenya tũtirĩ toro, nĩ tũkĩrĩte. Tareke ngwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩũĩ kwĩhitha ta thia, na ti hĩndĩ ciothe nyitagwo. Nĩ tũraga ĩguĩmanagwo nayo nĩ mũrũthi, no ndĩnyitĩkaga. Na
ndĩraiguire meguoya ona matigi ai andũ aya we ithuĩ nĩ ithuĩ tũmoĩ meguoya mũno matingĩtĩkĩra acio nĩ andũ ake a wĩra. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia 29:23 atĩ nĩ ũndũ nĩ mekire maũndũ ma ũkĩĩgu thĩinĩ wa Isiraeli na magĩtharia na aka a andũ angĩ na makĩaria ndeto cia maheni. Mwathani arogocwo. O iria itamathire maarie makĩgwetaga rĩĩtwa rĩakwa. Niĩ menyaga maũndũ na ndĩ mũira wa mo. Ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũhoro ũyũ nĩ ũraritũhĩire andũ aingĩ mũno ngoro. Ũhoro ũyũ nĩ ũratambũrũkire meciria-inĩ ma andũ mũno. Na ũhoro ũyũ nĩ ũraneneheire nginya mĩĩrĩ ĩno itũ. Na andũ marataũkwo ũhoro wa kũgweta rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai na itherũ. Ndũngĩgweta rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai na itherũ ũcoke ũingĩre ũmaraya-inĩ. Na he mũndũ ũranjĩrire nĩ tũthiĩte wega tondũ ũndũ ũcio tũũtaranagĩria ithuothe gũtirĩ mũndũ ũikagio na nja. Noguo nĩguo Ngai ekaga na nĩguo Ngai endaga. Ndũngĩona wĩ mũndũ mwega na wĩ mũndũ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ kana maitho-inĩ ma andũ. Ũguo nĩ tũgwetete rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai witũ na itherũ. Nĩ twambararĩtie rĩĩtwa rĩa Ngai witũ na itherũ tondũ tũroima kĩgongona-inĩ tũgacoka tũkaingĩra ũnyui-inĩ wa njohi. Tũrathakĩra kĩgongona-inĩ tũkĩra andũ nĩ kũhunjia tũrahunjia na nĩ kũrutana tũrarutana. Bwana asifiwe sana. Tũraringanĩra itherũ kĩgongona-inĩ o tũkiugaga nĩ Ngai tũrahunjia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ othe thĩ ng'ima nĩ magwetete rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai na itherũ. Waganu ũyũ wa kũgweta rĩĩtwa rĩa Ngai witũ na itherũ nĩ ũtheremete mũno. Na itherũ rĩrĩ nĩrĩo rĩrethwo mbeca narĩo tondũ andũ aingĩ marenda kũrĩa kũragwetwo rĩĩtwa rĩa Ngai witũ na itherũ. Ariũ na aarĩ ithe witũ, rekei tũtige kũgweta rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai na itherũ. Na itherũ ti kuuga nĩ mĩtheko mĩtheri. Itherũ nĩ kuuga wĩ waganu-inĩ, nĩ itherũ wĩ narĩo ndũretaũkwo na ndũramenya nĩ Ngai ũrĩkũ ũraria ũhoro wake. Na Ngai atũrekere mawĩhia na mawaganu na kũrĩa twanagweta na kũrĩa onaniĩ ndanagweta rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai wakwa na itherũ. Ngai ũndekere na ũriganĩrwo no tharie mehia makwa ũthambie there na thakame ya gatũrũme. Jeremia akiuga andũ aya nĩ mekire maũndũ ma ũkĩĩgu na mekire ũndũ wa ũkĩĩgu thĩinĩ wa Isiraeli na magĩtharania na aka a andũ angĩ na makĩaria ndeto cia maheni. Ndeto cia maheni nĩ twarĩtie kĩgongona-inĩ. Ngai tũrekere. Nĩ tũhenanĩtie ũndũ mũhũthũ mũno. Mwathani arogocwo. Nĩ honokete Jesũ nĩ Mwathani. Ĩgakorwo nĩ maheni tondũ ciĩko itiratwarana na ũrĩa ũraria. Ũgakorwo nĩ kũgweta ũgwetete rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai waku na itherũ. Nĩ kũrĩ ndeto iria Ngai athanĩte ciario. Nĩ kũrĩ ndeto iria Roho Mũtheru atũrutaga twarie na tũrutane. Nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru wa Ngai witũ. Nĩ tondũ wa hinya na ũnene wa Ngai witũ. Mũrũithe witũ Paulo nĩ ũkũririkana thĩinĩ wa ibuku rĩa Filipi akiuga andũ aingĩ mahunjagia nĩ tondũ wa ũiru na ngarari, akĩarĩria kanitha wa Afilipi akĩmera nĩ njokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro ĩtũũre. Ngwatanĩro ya ma hatarĩ itherũ nĩ ĩrekwo ĩtũũre kũrĩ andũ arĩa moimĩranĩtie ngoro na Ngai, kũrĩ andũ arĩa marĩ a rũũru rwa Kristo, kũrĩ andũ arĩa marĩ Mwathani arogocwo na hinya wa Jesũ witũ igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei twĩhoke Ngai ũrĩa we na tũtige kũgweta rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai witũ na itherũ tondũ nĩ egũtũrekereria moko-inĩ ma athamaki matarĩ na tha
nĩ egũtũrekereria moko-inĩ ma oragani, nĩ egũtũrekereria moko-inĩ ma ikuũ itaramenyeka ũrĩa itariĩ. Nĩ wanona no kaigua mũthuri oragĩire mũtumia wake kĩgongona-inĩ o marĩ ũtungata-inĩ o bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. Nĩkĩ gĩtũmi? Tondũ Ngai nĩanĩkaga kĩgongona na njĩra ĩrĩa kwenda kwanĩka kĩgongona nayo. Ngai nĩanĩkĩte igongona nyingĩ, no nĩ ikũhithanio mũno, nĩ ikũhithanio na ihithanio mũno, na wageria kũruta andũ maũndũ matingĩigua na matingĩnyita. Tondũ thĩinĩ wa igongona-inĩ ici andũ nĩ magwetete rĩtwa rĩa Ngai witũ na itherũ. Andũ nĩ maringĩire ciama kuo cia ũrathoni, ciama cia ũragani, ciama cia ũtunyani, ciama cia ũhenania. Maũndũ marĩa mareka kuo nĩ maũndũ ma maheni, na nĩ maũndũ mwĩoneire na maitho. Na nĩkĩo mũrũithe witũ Ezekieli aririe akiuga, mũrũ wa mũndũ, ũtũranĩtie na andũ a kĩruka kĩremu, andũ mena maitho ma kuona no mationaga, andũ mena matũ ma kũigua no matiguaga. Ũtũranĩtie na andũ a kĩruka kĩremu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Na akiuga banga thama mũthenya barigici tarĩ munĩko kũrĩ wĩtigithũkanie na andũ aya kĩruka kĩremu. Ariũ na ithe witũ, andũ a kĩruka kĩremu ti atĩ matiũĩ maandĩko, nĩ moĩ maandĩko. Andũ a kĩruka kĩremu ti atĩ ti ũgĩ, nĩ ũgĩ na nĩ mohĩgĩrĩire, na nĩo marĩtie ũhoro wao nĩ mathayo, atĩ to arĩa manjĩtaga mwathani ũyũ magatonya ũthamaki-inĩ wa Ngai, no nĩ arĩa mekaga. Bwana asifiwe sana. Ũthome maandĩko macio wega na nĩ ũkũnjĩra harĩa marĩ, nĩgetha andũ aya Ngai mateithĩke, nĩ tondũ nĩ monyuma namo kĩroko itanoka kũingĩra kĩgongona-inĩ. Ũguo rĩ, ngenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, rekei twehere maũndũ-inĩ ma ũkĩgu, rekei twehere maũndũ-inĩ ma ũrimũ, rekei twehere maũndũ-inĩ ma maheni. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei twehere maũndũ matarĩ na kĩguni thĩinĩ witũ. Rekei twehere maũndũ ma kũgweta rĩtwa rĩa Jehova Ngai witũ na itherũ. Bwana asifiwe sana. Niĩ nĩ njaragia na andũ na nĩ makĩte nĩ atumia. Atumia nĩ marũgamĩte wega mũno mũno kiugo-inĩ kĩa Ngai. No kaigua mũndũ ũcio nĩ arikĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai biũ, na agakũhe maandĩko na basi nyingĩ cia Bible, kaigua mũndũ ũcio nĩ akũmĩrĩria, no agakwĩra niĩ nĩ Ngai wahonokirie, ndutĩte nda 10. Ona mũkũrikĩrĩte kiugo ũkaigua ũguo tiguo ngĩenda kũigua. Ũngĩaga ũkagakuhe kiugo na agakwĩra ũrĩa arenda na ũrĩa ateithĩtio nĩ Ngai, no agakwĩra arutĩte nda 7, na nda ciothe agakwĩra hatirĩ takinyĩtie mĩeri 6. Ihinda rĩa kumbũra nĩ rĩrĩ na maũndũ maingĩ mũno, na ndũgetigĩre, ndũkae gwĩtigĩra ũndũ ona ũrĩkũ. Nĩ harĩ mũthuri ũmwe wokire akĩnjĩra, Ngai witũ nĩ Ngai. Njongithie ũmwe nĩ thengio, nĩ Matthew 7:21-26. Ngwĩciria nĩ mwanyita maandĩko macio. Niĩ nĩ ndehokeirwo kanitha mũnene mũno nĩ Ngai, na nĩ niĩ ndawambĩrĩirie, na kanitha ũcio warĩ kaunti-inĩ o ĩmwe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, no gĩkũra mũno, ũgĩtherema mũno, no kĩgĩa na indo ciaguo, no ngĩhokera Jezebel wĩra. Ngĩthura turecera wa kanitha. Ndathura turecera wa kanitha ũgĩgĩkũra wega mũno. No thutha wa mĩaka 2 turecera nĩ amenyete tuco tuothe twa kanitha.
nĩ amenyete wonje wothe wa kanitha, nĩ amenyete ũhũthũ wothe wa kanitha, nĩ amenyete hinya wothe wa kanitha. No ndeciragia tũrĩ o ũtungata-inĩ, atungatĩri onao nĩ mokĩte mũno, na ngagoca Ngai mũno nĩ kũhe chance ĩyo ya gũthikĩrĩria andũ othe. Within mĩaka ĩyo ĩrĩ ĩtatũ mũtumia ũcio no mũtungatĩri ũcio atakomete nake, na nĩ mwega. Ambararia guoko ũguo kũinithia place, ũkona haha ndikuma, worship haha ndikuma. Nĩ tũgũthoma, na ũndũ ũcio ũnjũhĩgagia gũthoma ũhoro wa iheo cia Ngai honoku no irahũthĩka nĩ ngoma. Kĩheo kĩa Ngai gĩgatekwo nyara, kĩa worship, kĩa praise, no nĩ ũthamaki wa nduma ũratongoria. Tũgũtaũkwo nginya magũrũ maitũ kũrĩa marũgamĩte, tũgũtaũkwo nginya moko maitũ kũrĩa tũramambararĩria, na tũgũthomera haha. Bwana asifiwe sana. Tondũ andũ aingĩ matahagwo nĩ kiugo, andũ aingĩ matahagwo nĩ rwĩmbo. Tahe mũtumia ũmwe wanjĩrire athire kanitha ũmwe wainagwo mũno kũrĩa, ona ti ũmwe kana erĩ, nĩ atumia hakuhĩ aingĩ mũno, kĩnjĩra mathiaga Kariobangi. No kĩgoco kĩrĩa gĩakoragwo kanitha-inĩ ũcio, tondũ mathiĩte marĩ atumia ngurubu nene, ngurubu ya atumia ta 10 na kĩndũ. Kĩgoco kĩrĩa gĩakoragwo na mũtungatĩri ũcio na kanitha ũcio, ũkarora ũkona gũkũ nĩkuo Ngai arĩ. Maitho maku nĩ mekwenda mahonio, tondũ nĩ marwaru matirona wega. Matũ maitũ nĩ mekwenda mahonio, tondũ nĩ marwaru matiraigua wega. Nĩ ũraigua mĩgambo ĩngĩ, nĩ ũiguaga ũrĩa mũndũ oigaga atĩrĩrĩ, atĩ ngũthire rũhĩ ngĩona tũthumuni. Maitho maku ũguo nĩguo marona. Matũ maku nĩ mekwenda kũhingũka. Mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Jesu Kristo, ateithio nĩ Ngai agĩkĩina rwĩmbo, kunũra matũ, kunũra matũ, ũigue mũgambo wa Jesu akĩaria, kunũra matũ. Ũrabatara kũigua mũgambo ũmwe, no rĩu mĩgambo nĩ mĩingĩ. Mwathani arogocwo. Na he rwĩmbo mwainaga mwĩ kanitha-inĩ, kũrĩ na mĩthano mĩingĩ ya andũ na ya Saitani. Bwana asifiwe sana. Ithe ndwaririkana ũrĩa rwathiaga, nĩ tũkũrũtuĩria. Ngai witũ nĩ atũteithie, Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Kuona nĩ ũkuona, na nĩkĩo Jesu Kristo aragia na ngerekano, akĩrĩũnia arutwo ake, Rabii, mũrutani, ũheana ũhoro na ngerekano nĩ ũndũ kĩ? Akĩmera nĩgetha mwarora mũkaga kuona, na mwaigua mũkaga gũtaũkwo. To ti andũ othe marĩ haha o thamaki wa Ngai, no nĩ ũgĩ mũno na nĩ ũhĩgĩrĩru mũno maũndũ-inĩ ma ũthamaki, makĩhikaga kũrĩa kerĩ kiumia. Bwana asifiwe sana. Na marutaga gĩcunjĩ gĩa 10 cia kĩrĩa andũ ũgĩ. Ngai nĩ atũteithie, na maũndũ ma kĩĩgu nĩ marĩkũ? Maũndũ ma kĩĩgu nĩ marĩkũ? Maũndũ ma kĩĩgu nĩ marĩkũ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
Taikarathi uguo wicirie atiriri, maundu mokigu kiugo-ini kia Ngai ni mariku. Ngai nitoine rwimbo rwa Robert Mathenge. Ngoro yakwa nikenaga muno ni ungano wa andu a Ngai. Haleluya. Andika kingi no tukuina. Ngai itu ni mwihokeku. Na ningenaga muno mahinda maria turerutaniria tondu uhoro urutitwo na njira cia mithemba yothe. Tikuri na mitano mingi ya andu na ya saitani. No ngoro yakwa ikenaga ni ungano wa andu a Ngai. Na ungano wa andu a Ngai uyu niguo riu saitani abangeire njama. Bwana asifiwe sana. Ndona twandikirwo raini ingi no ithira. O Ngai tuthie tumugose Ngai witu nyumba-ini yake. Bwana asifiwe sana. Ngoro yakwa nikenaga muno ni ungano wa andu a Ngai. Uyu niguo ungano wa andu a Ngai. No ni mucorere, ni mubangire na ni uthiururukiirio. Bwana asifiwe sana. No aria mauirigeire na aria maucoreire ciana cia nathari hindi mareruta gukinyukia. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Maundu ma ukigu ni mariku. Ndukae kwagaga hari uri. No ngiagaga witikio-ini waku ukoragwo wambiriria kuingira maundu-ini mokigu. Ungite focus yaku ukoragwo wambiriria kuingira maundu-ini mokigu. Angikorwo ngoro yaku ndiri matu ihotaga gutua. Bwana asifiwe sana. Ngoro yaku ndiri ndu ihotaga gutua, no ituirirwo ni mundu kana uthikagiriria mundu ngi nigetha mume thutha wi maundu-ini mokigu. Kajo ni kahegenia ina kifungo giake. Ina yo mundu kifungo giake. Na uria wagu tutwaraga wega. Na uria wagu tuonania na Ngai. O Ngai tuthie tumugose Ngai witu nyumba-ini yake. Ngoro yakwa nikenaga muno ni ungano wa andu a Ngai. Andika kingi ucio ngi nake ni andike kiu kingi. Robert ni ambiriirie oithiracoka John kahege tutigitie ifungo igiri kana ki ifungo cigana. Ngai itu ni mwihokeku muno. Bwana asifiwe sana. Hehe ndimwe ndacereirwo ni ahunjia muno. Ahunjia ingi ketombe tuine ni mutharaba-ini wa Jesu ndatwarire murigo wakwa uria wathi netie ngoro yakwa. Au ndikiwe wega uria hagithiaga. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. No turathie tukiunderstandaga na no turathie tukinyitaga na no turathie tugitaukagwo. Ira andu aingi ni maragwire muno, andu ira ni marahonokira muno o aria tukoragwo nao. Na ningenaga muno ni inyui tondu gutiri undu muhithaga na mutindiagira ng'uru. Na andu ni maratitikithio mirigo ni mucukani matekumenya na mategutaukwo. No ni gwendaga twicirie uhoro wa maundu mokigu maria matwatakaga meciria maitu riria twi kiugo-ini kia Ngai.
riria turi urutani-ini na riria turi horo-ini wa ma maundu mokigu ni gute muoroto. Undu wa mbere ti gukorwo ndui guthoma, ukigu ti gukorwo ndui guthoma. Urimu ukigu ti gukorwo ndui githungu kana githweri kana kifaranja kana kijeremani. Ucio tiguo ukigu. Ukigu ni gukorwo ndutaukagwo ni kiugo kia Ngai. Ukigu ni gukorwo ndutaukagwo ni mugambo wa Ngai. Ukigu ni gukorwo mundu no kiaheane uhoro wonie thiini wa roho umume thutha. Ni kwari mundu wetagwo Thaddeus wiho waragia maundu na andu makamuma thutha muno. Bwana asifiwe sana. No Biblia ya Gikuyu imwitaga Theuda. Leto niria thekirie Reverend Rachel muno rimwe tene ngimuhe uhoro wa Theuda. Ati nieyonaga ni mundu ma, nieyonaga ni mundu karahu, no riria nyitukirio kirinde kiria giothe kiamumite thutha gikihurunjuka. Bwana asifiwe sana. Maundu maria mambiriirio ni mundu ni mathiraga, no maundu maria mambiriirio ni Ngai matithiraga. Ndona ni twaina rwimbo ni rukirite hanini guthira. Aya tareke tuine kifungo kia George Thiong'o. Muthenya wa kiumia ni mwega, ngengere igitana, njukire na andu akwa othe, tukahoe na tugathe Ngai, ukaituthie. Bwana asifiwe sana. Niho ndatwariirio murigo wathinitie ngoro na mwiri. Bwana asifiwe sana. Njokira habu nawe ni waina giaku. Eni ni mutharaba-ini wa Jesu ndatwarire murigo wakwa, wathinitie ngoro. Ikaikurukia Jose nawe ni wambatia muno riu ndirona. Ikaikurukia hanini. Teha njokira habu kifungo-ini kia njokira habu. Ni mutharaba-ini wa Jesu ndatwarire murigo wakwa, wathinitie ngoro na mwiri, na ngiheo muoyo wa tene. Nicio nyona ataririe ciainikaga ũũ. Ukaituthie tumuga Ngai witu. Ngai witu amurathime na mwike wega, ni muhuthagiria wira. Maundu mokigu ti gukorwo ndui kwaria ruga. Maundu mokigu ti gukorwo ndui guthioma. Ndukanaigwe wi mukigu kiugo-ini kia Ngai. Ndukanaigwe wi muritu uthamaki-ini wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondu kigu andu meciragia niire ni ndingihota kuhunjia tondu wa mbere ndioi githungu, ndioi githweri, ndiri ruga njui. Ucio ni ukigu. Urabatara kuhunjia na ruthiomi ruria waragia. Ici ingikoragwo ciimba cicio korwo nduri wamenya. Na nikio kuona iheo ici ni ciahetwo mũrũ wa ithe witũ Paulo. Athi kwa Yunani akaria kia Yunani gigathira. Bwana asifiwe sana. Athi kwa Yahudi andu makorania, githĩ tutiraiguĩte akiaria kia Yunani? Kari ki kurathi na mbere? Niki kurathi na mbere? Toigua ningĩ akiaria kia Yahudi. Uguo ruge koragwo imba cici, ndukanamake. Ningĩ akaingira kwa Yahudi, akaria kia Yahudi. Ningĩ akaingira kwa Roma, akaria kia Roma. Ayahudi makorania, ithe oka gwitu ndararagia kia Yahudi.
andũ a Ngai nĩ kĩriga mwathani arogocwo githĩ tũtiraiguire akĩaria na mwarĩria wa gwitũ ũyũ mũndũ nĩ aratũrigithia gĩkoragwo arĩ kĩheo namba 6 nayo ndĩkanagũtange ũtahetwo kĩheo kĩa ruga ndũkanatangĩke nũngĩkaigua ndũkũhota kwaria tondũ ndũĩ ruga ũcio nĩ ũkĩgu tondũ nĩ harĩ na ruga ĩrĩa ũĩ tondũ agĩciarirwo waragia na moko na arĩa maciarirwo maragia na moko Ngai amarathime no ruga yao ya kũhunjia no mahunjagia na moko macio na arĩa maragia tao makamenya na makaigua rĩa kũrerwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũratwarana andũ a Ngai maũndũ mokigu nĩwe kwĩnyarara ndũkae kwĩnyarara ndũkanae kwĩira ndũkanae kwĩnyarara na ndũkanae kwĩhũthia. Bwana asifiwe sana. Ndũkanae kwĩira ona wĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ aingĩ mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ gũgũkĩra hihi ndũkanae kwĩnyarara ndũkanae kwĩhũthia tondũ gũkorwo wĩ rebu-inĩ ya maũndũ maya mokĩgu ndũkanae gũthario meciria maku nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ngai witũ arogũteithia na Ngai witũ arondeithia. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũngĩ wokĩgu nĩ kũinamĩrĩra mĩhianano. Ũndũ wokĩgu ũrĩa ũrakarĩtie Ngai mũno nĩ kũinamĩrĩra mĩhianano. Na nĩ kũrĩ andũ mainamĩrĩire Ngai ya mĩĩrĩ. Nona mwĩrĩ ũyũ ndiũĩ kana nĩ tũkũnyita ũgakorwo nĩ ũinamĩrĩire mwĩrĩ waku yani nĩ wĩyendete mũno ũhana tareke hũthĩre kiugo gĩkĩ na ndũkangue ũru na ndũkore kanitha nĩ waigua ũhana kanyau kana kanyau katoto kanyau katoto ukikangalia mzuri kenda gũikara hau gĩtĩ-inĩ gĩkunĩte nĩ gũcaĩra mwĩrĩ ũyũ. Ndĩrageria kũrehe kaũndũ karĩa kangĩtũma understand ũrĩa ndĩrenda kuga. Mwĩrĩ ũyũ ndũikagia ng'aragu-inĩ nĩ ũmenyagĩrĩra mũno ndũkahũte nĩ ũmenyagĩrĩra mũno ndũkahĩe nĩ riũa nĩ ũmenyagĩrĩra mũno mwĩrĩ ũyũ ndũkae kũnyota ũikaraga hau ũmenyereire mwĩrĩ ũyũ. Nĩ kũrĩ andũ magakorererwo meyendete na mendete mĩĩrĩ yao gũkĩra Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwĩrĩ ũyũ nĩ hekarũ ya Ngai na wataũkwo nĩ hekarũ ya Ngai bata nĩ kũmĩiga ĩrĩ theru. Bata nĩ kũmĩiga kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na mwĩrĩ ũyũ nĩ kũrĩ maũndũ marĩa ũkumĩtie. Mwĩrĩ ũyũ nĩ kũrĩ maũndũ marĩa wendete tiga kũũnengera mothe tondũ mwĩrĩ ũyũ nĩguo wĩriragĩria gũtharania. Mwĩrĩ ũyũ noguo wĩriragĩria kũiya na mwĩrĩ ũyũ no ũrenda kũhiũha na ũkenda kũhora. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ harĩ mũrata ũmwe wa Reverend ndarekaga andũ maarie. Ndarekaga andũ maarie.
tumwitaga chairman na no murata wa Pastor Dan, Bishop Daniel Karaja. Bishop Daniel Karaja murata wa magegania muno. Ndajui ndari anyona no ni aceririo kuri nie ni Bishop Karaja. No kira kuhoya kirira no niwe ukire gukuhe. Na ni kuri andu o wagweta point oguo noguo gwiciritie exactly. Duonaga ni kuri mundu ungira atiriri na we smart muno, we smart Bishop kana we smart. Bwana asifiwe sana. Benedita Ndegwa na Mary Ndirango we smart. Mary Ndirango agakwira atiriri ndimuhuthagira to mutikuigua riu urona eno nguo urona eno yugikiona iria ciendiro wama wina kiratu githaka agakwa ona to giki tu we iratu ndina nyingi ciukaga na kibeti kihanaine na musibi we ni ndire kahutha uguo reciria. Ni kuri andu mendete miri yao na mendete kuganwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kwĩ maũndũ maingĩ mũno mokigu maratũma tũhutatĩre Ngai na nĩ maũndũ maku we mwenyewe na mwĩrĩ waku, na nĩ tũbatiĩ nĩ kũmeciria na kũmamenya nigetha tũtigakorwo twĩ orodha-inĩ ya andũ arĩa kĩgu arĩa marakarĩtie Ngai na ũrimũ. Haya mĩarĩrie-inĩ rĩ, ũrimũ wa mũndũ nĩ ũmenyekaga, ũgĩ wa mũndũ nĩ ũmenyekaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kwaragio ũndũ ũkaigua andũ othe moiga mũndũ ũcio nĩ aria ũndũ mũũru mũno, nĩ ũkĩĩgu na ndũrakenia Ngai. Maũndũ mokĩĩgu marĩa mekire kũrĩa Isiraeli tareke ngwĩre nĩ tũkuma rebo-inĩ ya kwĩgũtha gĩthũri, nĩ tũkũnyihio nĩ Ngai. Na ndũkende kũnyihio nĩ Ngai, wĩnyihĩrie Ngai, tondũ wanyihio nĩ Ngai ũkũgererio rebo-inĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Ayubu. Ĩtĩkĩra we kwĩnyihĩria Ngai gũkĩra kũnyihio nĩ Ngai. No nyite kiugo kĩu, tondũ kũnyihio nĩ Ngai ũkũgererio process nditũ mũno ya mũndũ wetagwo Job, Ayubu kwa Kiswahili, nĩ ithuĩ twaragia Gĩkũyũ original Ayubu. Nĩ mwaigua? Bwana asifiwe sana. Ayubu mwĩro wake wa ngoro na mwarĩrie wake nĩonaga nĩ mũndũ kũrĩ, no mwĩrĩ ũyũ ũngĩtĩa naguo nĩ ũcong'ihagio nĩ Ngai nigetha ũgatiga gwĩtĩa na mwĩrĩ. Mwĩtĩo ũngĩambatĩra mũno nĩ ũharũrũkagio mũno. He kiugo ũhũthagĩra kĩa mũthĩni mwĩtĩi. Mũthĩni mwĩtĩi no wĩcirio nĩ mũndũ ũrabatara ũteithio waku, no akũheaga condition ciũrĩa kwenda gũteithio. Nĩ mũthĩni no nĩ mwĩtĩi. Na andũ acio nĩ aingĩ, andũ acio nĩ aingĩ na nĩ makũrigicĩirie nginya ona arĩa mũceranĩirwo nao. Ũthiaga kwĩra mũndũ ngwenda gũkũigĩra biacara ya kwendia scrap waigua ndũkũiga ya matharũ ikara, no akwĩra nĩ ndĩ wa mũndũ wa gũthiĩ kũu gũikara mascrap-inĩ. Rĩu ũretĩa nĩ tondũ wĩna mbeca na nĩ mũndũ kwendaga gũteithia, tondũ mwĩrĩ ũyũ nĩ wĩtĩaga. No mwĩtĩo wa mwĩrĩ nĩ ũkĩĩgu mũtheri
ni urimu mutheri ni njui wanekora hatĩka-inĩ ĩyo ũkĩenda gũteithia iyo sister ũkamwĩra na rĩu rĩ tondũ manĩũĩ gũtuma itambaya rĩ ngũgũrĩre Sarahani waigua ndũkũnjigĩra mbĩrũ rĩ ikara na mbia ciaku ndũkone ta ũrandeithia nĩ mũthĩni mwĩtĩi na mũciaranĩirwo nao ona nĩ kũrĩ ũngĩkũhũragĩra thimũ ta rĩmwe rĩngĩ nĩ njiguagĩra mũtumia wakwa tha nĩ harĩ ũmwe ũhũragĩra Reverend Richard Makau ciana ciaingatwo thukuru na ndũgaikare ũtoete thimũ we ndũgaikare hau ũtoete thimũ ndakũhũrĩra ndakinya thukuru nginya ngĩrigwo atĩrĩrĩ karĩ ciao nake na nĩ gũteithĩrio ũrateithĩrio mwana maũndũ mokĩgu nĩ maingĩ marĩa matũrigicĩirie na nĩ mokaga marĩ ũrimũ mũtheri. Bwana asifiwe sana. Nĩnjũĩ wanekora hatĩka-inĩ mwaigua mũtikũndeithia mũtitige kũndeithia ngue kwanja rĩu mamu wanyu aigua ngue woi mũiga mwana wakwa kue na iga nĩ egũkua mũgatwarithia ũrĩa kamũte na mũtikararia mũciari. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie ariũ na arĩa ithe witũ tondũ Isiraeli nĩ mekire maũndũ mokĩgu. Nĩ kũrĩ andũ mambararagia ciana ciao ndũkanambararia mwana waku kwĩ Ngai agagwĩka kĩũndũ mũthenya ũmwe thitũke. Ndũkanambararie mũthuri waku kwĩ Ngai macio nĩ maũndũ mokĩgu. Ndũkanambararie mũtumia waku mwambararie kũrĩ Ngai macio nĩ maũndũ mokĩgu. Ndũkanambararie bishop waku kana archbishop waku kwĩ Ngai abararia Ngai ithenya-inĩ rĩa maũndũ mothe. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ manambararia aciari ao kũrĩ aciari manambararia ciana ciao nĩ maũndũ mokĩgu. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩmwe o andũ njũĩ marĩ na kana kamwe ga kairĩtu na marĩ ahonoku mũno. Mũthuri ũcio arĩ mũhoi Ngai mũno, mũtumia ũcio arĩ mũhoi Ngai mũno na marĩ na kana kamwe tu ga kairĩtu. Na gagĩkorwo kairĩtu kau nĩ kanyuaga bangi ona geka apostle. Gagĩkorwo maũndũ marĩa mekaga aciari matiũĩ, andũ a itũũra matiũĩ, andũ a bamĩrĩ matiũĩ. Ndakũhe ũira wĩho mwana ũcio nĩ niĩ okire kwĩitũrũrĩra kũrĩ niĩ. Ona akĩnjĩra ũndũ kũrĩa njetha-inĩ ndarũgamire na gĩtĩ tondũ oĩkaine nĩ mwana wa apostle. Akĩnjĩra kwĩ hĩndĩ atuĩkire addict na bangi anyua mĩthogoto ĩrĩ ũũ. Akĩnjĩra ndarĩ akoma gwake gũtarĩ bangi gũtarĩ njohi no hĩndĩ ĩyo aciari marambararia mwana ũyũ ta Ngai. Mũrekie ena maisha make, mwĩrie mathĩrie muoyo we nĩ muonetie njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ Ngai wahonokirie mwana ũcio, Ngai kũmwĩhonokeria. Athire akĩra baba wao nĩ arĩa gucia bangi. Baba wao akĩambĩrĩria gũthioma tondũ oĩ nĩ maheni, oĩ nĩ mũirĩtu mwega tondũ akinya nĩ kanitha gũthambia itĩ ona ũkarigwo bangi ĩgucirio thaa cigana, njohi inyuirwo thaa cigana. Wahota kwambararia mwana ũkorwo nĩ maũndũ mokĩgu ũreka, wahota kwambararia mũthuri ũkorwo nĩ maũndũ mokĩgu ũreka, ambararia Ngai.
akorwo maundu maria marekania na guku hitho-ini matirandamana na uria we witikitie na uria we ui. Tigai kwambararia ciana cianyu cianake na cia iritu, ni murambararia mihianano hau. Na andu aingi maiguaga ari ruo na ari thina kwirwo atige kwenda kababa na kamama na atige gwaturikia. Kababa karitwika kibaba, kamamu karitwika kamami gakiongithia ni haku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩtwĩkĩte maũndũ mokĩgu ma kwambararia kĩndũ kĩrĩa gĩothe kĩ hakuhĩ na ithuĩ. Maũndũ mokĩgu ma kwambararia ciana citũ, maũndũ mokĩgu ma kwambararia athuri aitũ na atumia aitũ, maũndũ mokĩgu ma kwambararia anene aitũ. Nĩtwĩkĩte maũndũ mokĩgu makĩrakaria Ngai. Bwana asifiwe sana. Nduonaga nĩ kũrĩ andũ matahotaga gũtua matua mbere ya CEO, mendaga gũtua matua na FIFA ya CEO manyarire andũ, tondũ nĩarenda gwĩtua mwega. Ũcio nĩ ũndũ wa ũkĩgu. Watua gũtuĩka mũndũrũme, tuĩka mũndũrũme ki. Bwana asifiwe sana. Watua gũtuĩka njamba, tuĩka njamba ki. No andũ nĩ makuithĩtie mũrigo matarataũkwo nĩ ndaimono, na tũrĩ athia rũgendo. Ndwĩũĩ wĩ bara-inĩ wĩũ, ndwĩũĩ wĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ wĩũ, nĩ ũthikagĩrĩria. Ona no ũthiĩ ũkore kiugo kĩa Ngai gĩkĩhũrwo handũ ũremwo nĩ gũkĩarĩrĩria, tondũ andũ matikũĩ ũguo, tondũ nĩ ũreira. Ũngĩira uri lefo-ini yondu uyu wokigu, tondu Ngai ndakũmbĩte ũkeira kana ũkeyaga. Na weira nĩ ũcokaga ũgetaũkwo na ũkemenya. Ndũkahane mũriũ wa Jonathani wetagwo Mephibosethu. Nĩagĩrirwo na kũrĩa aikaraga, acoke ũkĩmethenia mũthamaki kwaria ũhoro wa ngui nguo. Kai niĩ ndario ta ngui nguo ĩ, kai. Bwana asifiwe sana. Nĩngenagio mũno nĩ rũgano rũu rwa Mephibosethu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ wambararĩtio ũhonokio-inĩ wa Jesu Kristo, tiga kwĩira wĩ thĩinĩ wa ũhonokio. Rĩu niĩ ngũkiuga atĩa rĩu niĩ, ona ndiũĩ ũrĩa na ngwĩra andũ. Niĩ rĩu nĩndatuĩka archbishop rĩu, nĩndatuĩka bishop rĩu niĩ ngũgĩ. Tiga kwĩnyarara. Kwĩnyarara nĩ ũndũ wa ũkĩgu, kwĩira nĩ ũndũ wa ũkĩgu. Rĩu niĩ ndigwĩkaga ũrĩa ndĩroiga. Ndiũĩ kana andũ aya nĩmegũthikĩrĩria. Ta kũrĩ mũtumia ũmwe okire akĩnjĩra nĩenda kwambĩrĩria kanitha. Ngĩmwĩra kanitha rĩ, nĩwendaga humble beginning. Ithuĩ twambĩrĩirie nyũmba ya two bedroom. Are you serious? Are you okay? With 2 people only? Ngĩma twambĩrĩirie tũrĩ erĩ na mũtumia wakwa. Wow, that's great, very amazing. I can't do this. Ndingĩambĩrĩria ũguo niĩ, ona ũmũthĩ ndarĩambĩrĩria, nĩ mĩaka 10 mĩthiru. Bwana asifiwe sana. Ũcio nĩ ũndũ wa ũkĩgu. Ihinda nĩrĩkinyire, no ndũrarĩtaũkwo. Ona thiĩ gũitĩrĩrio maguta mũkawa-inĩ, ngĩmwĩra kũu gũtirĩ kĩgongona gĩkuo, mwarĩ wa ithe witũ. Hakuna madhabahu iko mahali pale, na ndigoka kĩamũro gĩaku, na tũtirĩ ngwatanĩro. Bwana asifiwe sana. Tondũ eciragia na kĩrĩndĩ kĩngĩ kĩmumĩte thutha.
ndũngĩambĩrĩria kĩgongona na roho wa mwĩtĩo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwĩtĩo nĩ ũndũ wa ũkĩĩgu ũrarakaria Ngai. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ ũndũ nĩmekire maũndũ ma ũkĩĩgu thĩinĩ wa Isiraeli na magĩtharia na aka a andũ angĩ na makĩaria ndeto cia maheni. Mwathani arogocwo. Ngai arondeithia ndikanarĩrie mũndũ ndeto cia maheni. Ndikanarie ndeto cia maheni. Na Ngai atuhonokie maheni-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ndukanarie ndeto cia maheni. Ndukanatongorio nĩ maũndũ ma ũkĩĩgu. Na ũkĩĩgu wa mbere waku we ũkĩĩgu waku wa mbere nĩ kwĩira na kwĩnyarara. Cio nĩ ũndũ wa ũrimũ. Ũreira nĩkĩ? Ngai witũ nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ ũhoti. Ndukae kwĩnyarara, ndukae kwĩira, ndukae kwĩhũthia nĩ maũndũ ma ũkĩĩgu. Ndukae gwĩtĩĩa nĩ maũndũ ma ũkĩĩgu. Ndukae kwambararia mũthuri guo kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa ũkĩĩgu. Na andũ aingĩ matienda kũigua athuri ao makĩhutio kana atumia ao makĩhutio kana ciana, ona no more kanitha. Andũ aingĩ ona matienda kuga sisters ciao na brothers ciao ikĩhutio, no mathame kanitha rũcinĩ. We ũrahutia my brother na niwe ndĩa na niwe nyuaga. We ndũkere my sister ũguo no menye ũrĩa tũteithĩtie. Akĩrĩ we tiga nĩ my sister rĩ, ithuĩ tũtangĩkĩrĩ hau tũrĩ. Ciana ciakwa tiga nĩ my sister itangĩagĩthomire, tiga nĩ my brother itangĩagĩthomire, nĩ Ngai wamũhũthĩrire. Nawe menyerera ndukae kũninithio narua nĩ andũ arĩa ũnyitagĩrĩra magĩkwambararia ta Ngai, tondũ kanua-inĩ kao kaihũrĩte rũgoco rwaku, na rũgoco rwaku rũngĩtherema mũno rũgithie Ngai agocwo tũnua-inĩ twa thĩini aya na andũ aya ũnyitagĩrĩra andũ a Ngai, gũthenga we ũthiage. To kĩrĩa kĩgiragia Ngai agocwo nĩ gũthengio gĩthengagio. Bwana asifiwe sana. No andũ aingĩ nĩ mendete kwambarario mũno, na kĩo gĩtũmaga wone andũ ona magĩka maũndũ ma ũkĩĩgu. Ũkahũrĩra your sister thimũ. We abũi witũ andũ maraiga atĩa kũu itũũra rĩu? Andũ maroiga nowe. Andũ rĩ andũ maragwĩtigĩrire. Andũ nĩ mendete tũũndũ tũu, nĩ tũũndũ twa ũkĩĩgu. Bwana asifiwe sana. Nĩndathekagia mai wife ndigĩtũgerete gacĩra kangĩ tũgĩthiĩ gathanji manona mũciĩ ũyũ. Mĩaka itũ yo nyinyi witũ rĩ, to tũcerete na ciana cia mũciĩ ũcio. Mamu wao baba wa famĩlĩ ĩyo nĩ arwarire na akĩrwara mũno. Hĩndĩ ĩyo ndwari nĩ ciĩtigĩrĩtwo mũno. Rĩu tũgĩceraga na airĩtu a kũu na anake a kũu, tũrĩ andũ anyinyi mũno. Twĩ tũmwana tũrĩa rĩu twahũragwo mbica twĩkĩte ũũ, nĩ watuona na no ngenaga tondũ andũ acio no makoragwo ũhoro-inĩ ũguo nĩmekĩraga mũhũri ũrĩa ndĩroiga. Tũgĩgĩtwo harambĩ tũthiĩ tũthondeke itĩ kũu na tũkĩharĩrĩria harambĩ na tũgetwo ageni a gĩtĩo. Rĩu rĩ mũirĩtu tũracera nake ũmenye nĩ wa age itũ na nĩ mĩaka ya 22 21 na nĩ rĩtũ rĩu mũgeni wa gĩtĩo rĩu we. Rĩu nĩ mĩaka ndĩrakũhe ũhoro wa mĩaka 30 mĩthiru kana mĩaka 32. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndirikanaga twĩna arĩa twarĩ nao, ithe wa Cotha nĩ njũĩ ũhoro-inĩ, Magondu, twĩ harambĩ-inĩ ĩyo twarĩte raini andũ marute mbeca. Hĩndĩ ĩyo na gũtiarĩ noti ya ngiri,
no tirari iguru muno ne ya matano ni ndire wa ndagika 8 ndi wa tene uguo ndubatie kunjira ukaruta ciringi 5 tani ni ndikana ndaruta ciringi 5 sikiaga kugwetwo haria kiondo-ini ngiuga kaba kwiyaria Ngai rwa Beni Githai kiriki maduna gweta ciringi ciakwa 5 ndaruta ona mwanake oni aruta ciringi 5 karuheni ukaruga mogu ciringi 5. Bwana asifiwe sana. Ni tondu ni urakura na ni haraga mundu ngirenga hea cia spirit ya pride. Bwana asifiwe sana. Uyu nginake ni aruta na andu mararuta mana 5,000 no wewe yumia na ciringi ciaku 5 tondu cio wina cio no re ihuria nicio no riu thina ni riri ni urenda itigirire cia tangatho andu aya maigue nginya ukamoragia ndaruta ni mwaigua mbeca iria ndaruta tondu ni yo lefo yaku. Bwana asifiwe sana. Nginya ukoragia andu mamakio niwe andu mamakio ni nie andu marigwo kadeno kai irutaga mbeca ku na ni Bwana asifiwe sana. Tumitio kundu ari na ri ithe witu tumitio handu hindi nyenjetwo box iraruga mogu a flow alafu cokerere gutangatha ciringi ciakwa 5 ucio MC onake ni ukite muno na hindi ni ulikare kwa riothe rimite thutha munene wa waruta 5 ciringi ti ciringi 50 ni ciringi 5 cia Kenya sawa. Ni MC yaga ici kwa ici akoya kinyo ne cigano gaikaniri akiaga gutangatha ciakwa ngama ciakwa ndona tangatha ndarugamire hau kando. Bwana asifiwe sana. Tunurenda uiguike Ngai witu ni mwihokeku ndukanae kwinyarara kana kwiyira no gatagati-ini kondu uyu menyerere muno roho wa mwitio ndugakwa ataka ona ni jiwa na ruta mbeca ciaku kanitha-ini ukoria kana ni itangathirwo ni maramenyire nyina wa Musai ena andu kuria Ruraya ati urarugamire na mbeca cigana mathi ndirakwira ndirarugamire na 120 maruiga ate maruiga we ni waciarire wega ndakwira makugathiriirie ku wandungirwo kundu makuhoeire mahurire ruhi makena na tanyina wang'ani ure wana haria kiandari anjiririe muririkanira mwari no ugerie kumwita okay. Bwana asifiwe sana. Tuone kora hatikaini ya maundu mokigu no mandiko moigaga riria tutoi tutiuragio no rutoni tumenyete nikio turathoma na tugathikiriria na tukaima wane korona we hatikaini hiyo. Bwana asifiwe sana. Nigwiraga he mwanake watuheaga jini wetagwo Magondu no ruthina wa Magondu egutinda murorete andu-ini kijini kinene gukuge kigabis tondu baba wakire mbere rutaga wira na tua uguo jeans kwa uciari nyingi acokei muthie nake handu tondu we na 2 kana 3 kana 4 mwikirite nguo ciake inyothe no egutinda uguo Magondu wako umenye we urekira umuthi rucio ri he mundu ngihoete mubuto ucio kana mutia heanaga nguo kwanyu itura na tondu uraigua riria muri kagathaje muri njira ndimuonie kwa Magondu gwitu na kwa Magondu ni ta kuma Ruiru nginya Muthaiga no ndari andu aria kwiyendithiriria no no gundi mwiyendithagiriria hari inyu andu akwiyendithiriria biu kwaja wakora wina kanyamu ngihe gacati kamubuto egutigira ni twagia ndugu ona haria muthuri murata wakwa witagwo Mathu Safi wa Kiambu agenagia muno tondu he hindi arugamiriirie uhiki akirikia kurugamirira uhiki sadi yo ndari kwa urucini
thuti iria rarugamirire nayo hikire hethi nayo kanitha na nĩ aratakwa thĩ ona ũmũthĩ nĩ ndũmũreretwo kũmwe no nĩ andũ mekũraihu. Bwana asifiwe sana. Tonirado nawe kuonekana ũkĩrĩ ũku, Ngai nĩ atũteithie. Ndũkanae kwĩira na ndũkanae kwĩnyarara ũthamaki-inĩ wa Ngai, ndũkanae kwĩyaga. Bwana asifiwe sana. Nĩ waigua mũndũ wa Ngai, nĩ waigua ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai. Ũndũ wokĩgu wa mbere nĩ kwĩira, kuona ta ũtangĩhota. Athĩkĩra Ngai. Hĩndĩ ĩyo kaitũ nguo nĩ ihũragwo thuti rĩu mangĩrĩtua njikũrũria atĩ ithuĩ tũkĩrĩ arĩa twahuraga mĩbuto ũguo ya njini, ũgacoka ũkamĩigana haha ũguo piro-inĩ ũgakomera, ũgĩũkĩra ũkona nĩ tahũre bathi. Kawe wĩ warĩ thuti ĩyo ĩgũgĩikara na mĩeri ĩigana ũna ĩtarĩ yahũrwo. Bwana asifiwe sana. Roria kũhũrwo. Kawe ũtakoretwo mũkĩhũra cati ĩyo haha kana kĩrĩa na gũkũ moko-inĩ ũkaribariba ũgekĩra citarĩ hũre, nĩwona ta ũgĩthekie mũndũ. Ngai amũrathimĩra mweke wega. Nĩ ũndũ nĩ mekire maũndũ mokĩgu thĩinĩ wa Isiraeli na magĩtharia na aka a andũ angĩ, ona makĩaria ndeto cia maheni o iria itamathire marie makĩgwetaga rĩtwa rĩakwa. Niĩ nĩ niĩ menyaga maũndũ na ndĩ mũira wamo, ũguo nĩguo Jehova ekuga. Rekei twaũre o mwĩrĩ, tũtongorio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Rekei tweherie ũniĩ thĩinĩ witũ, tweherie o mũndũ thĩinĩ witũ, tũtongorio na tũrĩithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime. Ndoima haha gũcoka njatha-inĩ, ngũthiĩ njatha-inĩ, nĩ gũkorwo ndĩ kuo nginya gĩthaa gĩa thaa 5, ndigũkĩria thaa 5. Mĩrĩ ĩno no ĩnogaga, ũguo ngũkorwo ndĩ kuo nginya thaa 5, na woka thaa 5:30 wanjaga ndũkambĩrĩrie kũnegena, woka hĩndĩ ĩngĩ ningĩ nĩ ũkangora. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ nĩ ngũroka kuo. Ngai amũrathime na mwĩke wega, na Ngai amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Twathoma Jeremia 29 verse ya 23 nĩyo tũgũcokagĩra rĩu twĩkindĩrĩte, na nĩ twataũkwo nĩ maũndũ mokĩgu nĩ marĩkũ, maũndũ morimũ nĩ marĩkũ, na ũrimũ mũnene mũno mũhonoki kana mũndũ wa Ngai ekaga nĩ kwĩira na kwĩnyarara. Ndũkae kwĩhũthia rĩngĩ, tondũ mũthamaki ũrĩa umĩte thutha nĩ njamba ĩrĩũrũme, Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, mũnene wa nene. Haleluya. Tuonane hwaĩ-inĩ, mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Nĩ njũĩ ndungata ya Ngai no ĩreharĩrĩria na nĩ ekũingĩra kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Na Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu, ndaria wega wa Ngai ũtwarane hamwe na inyuĩ, na ndamwĩtĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, ndamũtigithũkania na mĩkosi yothe na mathĩna mothe, ndamũtigithũkania na maruo mothe, mĩbango yothe ya ndaimono rũcinĩ rũu nĩ ndamĩbangũra. Ndamwĩtĩria security njega na ndamwĩtĩria security njega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai amũrathime. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa sadaka cianyu, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩhothi yanyu. Arĩa mahũthagĩra paybill number, ndaria kĩrathimo. Arĩa mahũthagĩra namba citũ cia thimũ kana account number ya kanitha, ndaria kĩrathimo.
aria mehokekete na icunjĩ cia 10 ndaria kĩrathimo, mĩhothi ya kawaida ndaria kĩrathimo, aria mũnyitagĩrĩra wĩra ũyũ mũthenya na ũtukũ na mahoya, kũndirĩra na mahoya na kũnyitĩra na mahoya ndaria kĩrathimo, wĩyo twĩkĩte gĩtugĩ kĩega kĩa wĩra wa Ngai. Ngai witũ akũririkane na akũhotanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen, amen. God bless you. Detewega ihigane ria Jesu kodo koge kuyuwati gwoka uthakame. Wow. Mwathani Jesu Kristo arogocwo na barario na tugirio muno makiria. Jitagwo Reverend Rachel Wakuria, na tunyitanagĩra nawe kwambia Monday nginya Friday thĩinĩ wa kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. Ndoka gũgwĩtĩra mahoya mũthenya wa mweri 4 mweri wa 8 kũrĩa Theophilus Church Njathainĩ Ngomongo, harĩa hakuhĩ na Northern Bypass na hakuhĩ na Marũrũi, barabara-inĩ ya Marũrũi. Na igongona rĩa tũgakorwo narĩo mũthenya ũcio nĩ thĩinĩ wa Ezekiel 16. Uhoro wa kurengarurira, uhoro wa kunanga magongona mothe mandira makiruka na mavamiri. Nitukoretwo tukiruta uhoro wa magongona matiganite, uhoro wa ku break all the evil altars, ku break the generational altars, ku break all the family altars, all the sexual altars. Magongona macio mothe ma bloodshed maria tukoretwo tukiruta, macio mothe ni twirutite. Na muthenya wa Friday ya mweri 4 mweri wa 8 kũrĩa Theophilus Church Njathainĩ nĩguo tugakorwo na ihinda rĩu rĩega rĩa kũharagania magongona macio mothe. Ũririkane nĩ tũrĩ na fasting, tukambĩrĩria mweri 31 wa mũgwanja na mweri 1 tugakorwo na ihinda rĩa gũconfess. Confess nĩ kumbũra. Maandĩko maraiga na ũndũ wa hinya wa kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Leviticus 5 na kĩngĩkona mwĩhia maũndũ-inĩ ma macio maũndũ marĩa arutĩtwo nĩ akoimbũra wĩhia wake. Koguo tukagĩa na ihinda rĩa kumbũra tarĩki 31 mweri wa mũgwanja na tarĩki 1 tũgĩe na ihinda rĩa kumbũra mawĩhia na mawaganu maitũ marĩa mothe twekire, tukiraise ma sexual altars, kiria idol altars, macio mothe marĩa mothe twambararirie na tũgĩkira, tũkũgĩa ihinda rĩa kũmoimbũra. Twarĩkia kumbũra tukerwo atĩrĩ tũimbũra mũndũ nĩagĩe na ihinda rĩa kwĩrira. Nĩ hau tũkũgĩa na fasting ya mweri 2 mũthenya wa Wednesday, mweri 3 mũthenya wa Thursday na mweri 4 mũthenya ũcio wa Friday tũgacemania ya mahoya. Nĩkuo tũgacemania kũrĩa Theophilus Njathainĩ, hĩndĩ tũgĩe na ihinda rĩa thikũ 3 kwĩhinga kũrĩa irio na kũnyua. Koguo Ngai akũrathime ũgĩthagathaga gũka. Nĩ ũgoka na ciana ciaku, nĩ ũgoka na mũthuri waku, nĩ ũgoka we single mother wĩ karibu mũthenya ũcio wa kũrengarũrĩra, kunanga magongona maya mothe, kũregana na mehia na mawaganu marĩa mothe matũrĩte matumĩte thutha. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Nĩ ngakena ndakuona mũthenya ũcio wa monthly prayers mweri 4 mweri wa 8 kũrĩa Theophilus Church Njathainĩ Ngomongo. Ngai akũrathime na agwĩke wega.